Arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Makomboki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmetĩkĩranĩte na kayũ kanene kũnyita mbaru mogarũrũku marĩa marendekithio nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya, makiuga mogarũrũku maya macorete mbica ya makaya marĩa makoretwo na arĩmi kwa mĩaka mĩingĩ. Mawatho maya ithuĩ nĩ twahĩtũkia na twoiga tũrenda mawatho ma Munya, kũrĩa arĩmi makoretwo makĩrwo moige mawatho ma Munya matikũmenda. Ithuĩ nĩ twahĩtũkia gũkũ ta itinga rĩa Makomboki, tũrenda mawatho ma Munya. Makĩaria hĩndĩ ya gĩthomo kĩa hamwe kĩa arĩmi, arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wa macani kwa mĩaka mĩingĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ungumania wa mbeca, gũkũ makiuga ona matikuruhanagio nĩ ũrũgamĩrĩri wa macani wa KTDA hĩndĩ ya gũkinyanĩria matua ma mahũthĩro ma mbeca ciao. KTDA nĩ yoete kamweke kangĩ kana gacĩra kangĩ ga gwĩtaga koru ga gwĩtaga arĩmi mathiĩ metwo makahenio nĩ gũthomithio marathomithio ũhoro wa macani, magacoka makacainithio maratathi nĩgetha maratathi macio matware mauge atĩ arĩmi o enyewe nĩ maregete atĩ mawatho maya, na macio nĩ maheni na nĩ ũkora mũnene mareka. Turauga mĩcemanio ĩyo ya KTDA thirikari ĩrũgamie tondũ ĩna value, na mĩcemanio magĩka director acio no marathiĩ makaheo allowances. Tondũ tũrona maũndũ marĩa maratũmĩrwo gũthũkia maũndũ marĩa thirikari ĩrenda gũtwĩkĩra thĩinĩ wa macani, tondũ mũrĩmi wa macani nĩ mũhinyĩrĩrie. No nyende kũheana, no nyende kũmenya kana nĩ thirikari ĩ rungu rwa KTDA kana KTDA ĩ rungu rwa thirikari, tondũ bũrũri wĩna katiba na wĩna watho wa kũmanage sector ciothe ci thĩinĩ wa Kenya. KTDA ndagĩrĩirwo nĩ kũrwo nĩ thirikari ke maũndũ mekũndũ mekĩre arĩmi na arĩmi marĩhwo ũrĩa magĩrĩire, maregana KTDA na mathiĩ magoti-inĩ. Irũngũ Nyakera ũrĩa nĩ ũmwe wa memba kamĩtĩ ya task force ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra wagĩrĩru wa ũrĩmi wa macani, nĩwe ũrarĩ na itemi rĩa gũthomithia arĩmi aya mogarũrũku marĩa marendekithio, akiuga mogarũrũku maya mendekithĩtie arũgamĩrĩri magathuragwo tamu 2 cia mĩaka 3 mũgarũ na hau kabere harĩa maraikaraga ihinda iraihu, na oho matinga ma macani nĩ mekũheo wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra. Factory nĩ yanyu, factory nĩ ya arĩmi, factory ti ya KTDA, na nĩkĩo tũrenda na regulations ici factory ĩgatreatwo independent. Factory ndĩgũcoka gũkorwo ĩkĩranwo kuma Nairobi. Arĩmi aya nĩ makaĩte ũhũthĩri mũru wa mbeca ciao, haha makiuga no mende kambuni ciothe igũrĩtwo nĩ KTDA na mbeca cia mũrĩmi ikorwo ikĩendio na mũrĩmi gũcokerio mbeca ciao, makiuga mendekithia maya marongoreirie gũcokeria mũrĩmi mbeca mũhuko. Can't be you continue oppressing us and you're our biggest enemy. It cannot be. Let the people decide. Let every man who is a farmer, let one farmer, one vote. One farmer, one vote. Riboti Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro.